Mũbango-inĩ wa kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie gũkũ bũrũri-inĩ, mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ no ĩthiĩte na mbere ĩtambĩtio kũndũ gũtiganĩte kũrĩa mĩhang'o ĩno rĩu ĩkuruhanĩtie arutwo mathukuru-inĩ, mũingĩ, mĩciĩ-inĩ, ceceni-inĩ cia borithi hamwe na hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ-inĩ arĩ njĩra ya gũkinyanĩria ũhandi wa mĩtĩ na gĩcunjĩ gĩa 10% guothe bũrũri-inĩ. Aikari kuma itũra-inĩ rĩa Gakoigo kauntĩ-inĩ ya Kirinyaga nĩ manyitanĩire na arutwo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gakoigo ũhandi-inĩ wa mĩtĩ thukuru-inĩ ũyũ nĩguo kũng'ethanĩra na ũcenjia wa rĩera ũrĩa ũracũngĩrĩirie ng'aragu nene ĩrĩa ĩrahutĩtie icigo itiganĩte cia bũrũri hamwe na njũĩ kũhũa. Tũkire kũbandĩra ciana mĩtĩ nĩgetha cione gwa gũikara nĩ ũndũ wa kĩgunyĩ ikĩrĩa irio. Naguo bandi wa mĩtĩ wega waguo nĩ gũtuĩka mbura nĩ ĩragucia mbura na kũthondeka rĩera. Mĩtĩ nĩ ĩteithagĩrĩria kũrehe mbura na nĩkĩo ũrona gũkũ gwitũ nĩ kũndũ kwega mũno na kũndũ mũndũ arona nĩ aiganĩrĩte na no ende gũikara kuo. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ Moses Mũnene hamwe na mũnini wa cibũ itũra-inĩ rĩrĩ Duncan Gure nĩ maugĩte nĩ manyitanĩire gũthomithia mũingĩ bata wa kũhanda mĩtĩ nĩguo kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Tũbande mĩtĩ kwa wingĩ nĩgetha tũmenyerere mazingira maitũ na nĩ ndĩretĩkia in future thĩna wa kiangazi nĩ ũgũtuĩka wa kũthira. Nĩguo ngĩrũthĩrĩria nĩ rita rĩa mbere Kirinyaga kũgĩa kiangazi. Kirinyaga gũtirĩ kwagwa njũĩ tene tene. Rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere na nĩ history nene tuonete thĩinĩ wa Kirinyaga njũĩ ikĩbwa. Please make sure you remove the polythene tube. Nakuo kauntĩ-inĩ ya Kiambu rũhonge rwa kũramata mĩtitũ KFS kauntĩ-inĩ ĩno nĩ rũkũheana mĩtĩ ya kĩmerera ya kũhanda ceceni-inĩ itiganĩte cia borithi, mathukuru-inĩ, mĩciĩ-inĩ o ũndũ ũmwe na hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ. Akiaria hĩndĩ ya gũtongoria mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ mũtitũ-inĩ wa Uplands mwena wa Lari, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya marĩa matũrigicĩirie Ndagĩtarĩ Sing'oei Korir nĩ ahinyĩrĩirie bata wa andũ othe gwĩkuruhania na ũhandi wa mĩtĩ nĩguo kũhũrana na ũcenjia wa rĩera. But I know that environmental sustainability does not exist in a vacuum. It exists in a context. And that is why we must work together in partnership. That's why we celebrate the partnership of Green Africa Foundation. We have a number of ambassadors that we are working with and we continue to work with to hold their hand, to support them, to fit that personal responsibility, how to get water, to harness the same, to grow trees and other activities that you can use with the land that you have. And I'm sure going forward, by the close kama mvua itaendelea tuta cover all the areas hile zimebaki. Kambĩ-inĩ ya ũhandi wa mĩtĩ yarugũririo ni President William Ruto mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku kũrĩa anĩrĩire kĩoneki gĩake gĩa ũhandi wa mĩtĩ birioni 15 gũgĩkinyanĩria mwaka wa 2032. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.